mathaa manini thutha wa kũmba aumĩte bũrũri wa Ngeretha, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP RIGATHI GACHAGUA nĩonekete kũrarakwo nĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ kuma thie kũrĩa ambĩte kũria President William Ruto atigithie wĩra Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, akiuga gĩturwa kĩu nĩkĩmaremete wĩra amu nĩkĩo a Kenya amwe makoretwo makĩhota gũtuĩkania agitĩri a president na makamũkinyĩra. Gachagua kiugo ũcio nĩ ũgwati kũrĩ president na bũrũri. William Ruto, you must know, although you are president, your security is a concern to the people of Kenya. Because it's important that you are properly guarded, you are safe and secure for the country to be politically stable. We don't want instability ahead of the elections. Oretie President Ruto otorĩa aratigithirie wĩra maabitha arĩa matheirwo wĩra wa kũmũhe ũgitĩri na kũmatwara honge-inĩ ingĩ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri. Ona Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ndagatigwo thutha amarũmĩrĩre. You must do the right thing. You must fire Murkomen and get somebody who is level-headed, somebody who knows what he's doing. And we did agree with William Ruto at that time that he take him to the Ministry of Sports and Youth. And that's where he belongs. This ministry is too serious for such a childish minister. And we ask him, William Ruto, you have been unable to get anything right in this country. In the economy, you have failed. Education, you have failed. Health, you have failed. Investment, you have failed. You can't get anything right, including your own security as a person. That's the question we're asking. How can Murkomen guarantee the safety of the ordinary Kenyans if he cannot guarantee the security of his appointing authority? Ongereire atĩ ũgitĩri wa president ti ũndũ wa gũkuo na ũhũthũ, nĩ ũndũ ũngĩhotomia thayũ wa bũrũri wothe, akiuga ona angĩkorwo matiguanaga kĩharo-inĩ gĩa ũteti nĩ aramũbatara gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. I, RIGATHI GACHAGUA, do not want instability in this country. We have no other country and we don't want instability. We want William Ruto to be safe. We want William Ruto to be alive and to be well. We want to have the opportunity to humiliate him in the ballot. Oho, nĩokĩrire mĩario ĩrĩa ĩrĩga kwario nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar, akiuga ndetĩkanĩtie na mũhera wa Omar, amwĩra arĩ ndũmĩrĩri ye nĩ arakinyagia. When you hear the drums of war by Hassan Omar, by Kipchumba Murkomen, by Amason Kingi against one community, Kenyans are worried that you are preparing the country for war. You must speak out and confirm to the people of Kenya that you shall follow the rule of law and constitutionalism. Kiama kia DCP gĩthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria arĩa me thirikari-inĩ matige kwaria mĩario ĩngĩrehe ngũĩ ona makĩria kũgayũkania bũrũri, makiuga o kĩrĩa marenda nĩ thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia DCP, njĩtagwo Jenga Wambui.